declare corona will not colonize us in the name of Jesus Christ. From today, Jehovah our Lord is able to guide our nation, is able to deliver us. Our nation belongs to God because the Bible says, blessed is the nation whose Lord God is their God. Lord Almighty God, the Bible says, righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any nation. We declare Kenya will not be taken hostage. Kenya will not be taken siege. In the name of the Lord, everybody pray, everybody pray, everybody pray. Maya soretai, rakamakataya, letamakozekatai, lemasorina malakotaya, lekataya rabaganda. We declare Corona will not colonize Kenya in the name of Jesus Christ, because Kenya is a godly nation, is a righteous nation. In the name of the Lord, the Bible says, blessed is the nation who the Lord God is their leader. Jehovah is our leader. Jehovah is our leader. Hata kama mti umekatwa, kuna tumaini. We want to declare there is hope for Kenya. There is hope for business people. There is hope for our schools. Kenya will go back to normal. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. We declare Kenya will go back to normal. Kenya will go back to normal. Hey! Nidakugeithia mwiroreri wa Kameme TV. Hamaritwa makwa ni ngukurehera program kana kifidi kia muthenya wa umuthi. Hamaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Riu ni ngoretwo nawe o kwa ihinda ngigukinyukithia makinya o matiganite, na ngoretwo nawe ihinda-ini riri tukoretwo na moritu maingi muno, ni tondu niguo Ngai ekerire ngoro-ini yakwa ati no hote kwaria kiugo gia gukuhe kirigiriro kinene muno iguru wa makumbi maria makoretwo mekuo, iguru wa murimu munene uria wokire thiini wa thi ino. No ni gwenda kuga ona kuri na murimu, Jehova Ngai ni Jehova na aturaga o giti-ini, na no nyende kuga gutire mubango wa Ngai ungigaruruka ni tondu wa corona. Gutire mubango wa Ngai ungigaruruka ni tondu wa muihuro wa mai. Gutire kindu kingirugamia mubango wa Ngai. Ona mubango wa Ngai iguru ria family yaku no nginya ukinyanire. Mubango wa Ngai iguru wa ciana ciaku no nginya ukinyanire. Mubango wa Ngai iguru wa wira wa moko maku no nginya ukinyanire. Mubango wa Ngai na uge wa Ngai iguru wa bururi witu wa Kenya no nginya ukinyanire. No tuoneta twetigitete mahinda maingi, ona tuoneta ihinda rigithire muno, ona tugatwika hihi andu a guthethuka, maundu maitu magacoka back to normal. No nyende gukwira atiriri, mahinda maria mothe tuonete ta morite, Jehova Ngai wa Israeli no ahota guturihiria. Kiugo giake ni kiama, kiugaga ona utongoria mwateire o riria worire miaka na miaka no hote kumucokeria. Na kauga riri, ona miaka yo yenyewe tiga utonga, miaka iria mwate yagire muri thiini wa thi no hote kumucokeria miaka yo, na no hote kumwambararia ringi na ndimurathime o ringi. Ucio niguo uge wa Ngai, ni tondu andehete hata munabii nigetha nguruhe kiugo gia gukumiriria ati ona kungikorwo kwina nduma riua no ririumira, kungikorwo na kwarita miaka mingi atia mbura no ikaura, ni tondu kwi Ngai matu-ini uria uga kure na gukaura, uria wombire iguru na thi. Nigukurehera kiugo giake, na kiugo giki ri ndahoya giguteithie, na to guguteithia kigune muturire waku, kigune meciria maku, kigune family yaku, nigetha kugie na njira. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, ni kugiaga no theri munene riria twetikira kuigua kiugo kia Ngai. Riria twetikira kuigua kiugo kia Ngai ni kugiaga no theri munene muno, na gukagia na mwerekera, na gukagia na njira. Ni gwenda kwaria uhoro wa kiugo kiria Ngai ahete kia wiki ino, na kiugo giki ri ni kinjukiire na hinya muno, tondu ni kiugo kia hingo iria gukoretwo kwina moritu, ria kwina nduma, biashara cia andu ni ithiete thi, ona family cia andu rimwe igathuka, ona rimwe ugakora mirimu igakorwo ni ingihite, ingi na maritwa na ingi tari na maritwa. Ngukurehera kiugo giki nigetha gitume kugie na njira muturire-ini waku. Ni gwenda kuga atiriri, thiini wa ibuku ria Jakubu ri, Jakubu 1, James chapter 1 from verses 6, kana Jakubu 1 kwanjiriria muhari wa 6, kiugo kia Ngai ni kiama,
kiugite atiriri na riria tukuhoya ri tutigekire mathangania riria tukuhoya tutigekire mathangania ni tondu mundu wothe ukoragwo na mathangania ri ahananitio na makumbi ikumbi riria rikoragwo iria-ini rigakuo ni ruhuho rigatwarwo mwena uyu na mwena uyu na kiugo kia Ngai gikauga mundu tocio ri ndagecirie kindu o giothe erahoera ri no ni agacokerio ihoya riu kana ni akwamukira icokio riake ni tondu wa kindu kimwe gitagwo ithangania no konekane ge kaundu kanini no konekane kari kaundu kanini muno roho ucio wa ithangania no ni gwenda gukwira ni uhingiriirie andu aingi muno njira ciao ni ugirireirie andu aingi muno menyitire kiria Ngai endaga menyitire muturire-ini wao roho wa guthangania andu aingi maugaga ni nganja kugia na nganja otoria tuwe ungeanjia kwaria uhoro wa doubt kana ungeanjia kwaria uhoro wa nganja andu aingi ni magukwira ona ni mahananagia uhoro ucio na murutwo mwe wa Jesu wetagwo Thomas ni ageire na nganja muno ona riria igwire Jesu ni ariukite ndetikirio oro ucio ni augire aca mundu ucio ndangikorwo ariukite no ko ni ariukite ri nie ndiritikia o riria ndiritikirio jikie ciara ciakwa marimaine maria athecirwo na micumari ona haha turikirio baru-ini gukwa thecirwo ri jitikirio jikie guoko na ku thiini nigetha nie jitikie ni ageire na nganja muno na nikio umuthi ungikorwo we na nganja hanini andu ni meraga mundu kai urakigia na nganja nikita Thomas na thaici ndiramuhunjiria ona ingikuria we uikaire thi na unjindoreire kana ukoragwo na nganja andu aingi maugaga matire na nganja nie ndithanganagia ona gukiinwa rwimbo uhoro wa muoyo no uhoro wa guthima tuine nie ndithanganagia no ni gwenda turore andu mariho thiini wa Bible riria mathanganirie maundu maria mekikire riria mathanganirie magikira nganja maundu-ini ma Ngai tuone kana ni kwageire na njira miturire-ini yao tondu muthenya wa umuthi ni kiundu kimwe Ngoma arehete na kirehaga hingo iria kwina moritu undu uyu Ngoma aurehaga hingo iria kwina moritu akarehe roho ucio agaitiriria andu akawigirira andu meciria-ini roho wa guthangania nigetha matikone hinya wa Ngai nigetha matikagie na kirigiriro nigetha gutikagie na njira iguru wa maundu maria marehokera Ngai ona nigetha mahoya mao mahingiririke mahoya mandu aingi mahingiririkite ni tondu wa roho wa nganja kana guthangania na roho ucio rehagwo ni Ngoma gwenda gugucokia thutha hanini gwaririe uhoro wa Ibrahimu uyu niwe Biblia irauga niwe ithe witu wa witikio no Ibrahimu ri kuri hingo imwe gwakinyire ginya akigia na nganja tondu ni aikarite muturire wake miaka mingi muno Biblia irauga ari makiria ma miaka 90 na agikinya hau ri akigia na ihinda ria kumirirwo ni Jehova Ngai na akimwira ni akamuhe mwana no kiugo kia Ngai kirauga atiri ni aikarire miaka ingi mingi muno makiria miaka 25 atari agia mwana na kiugo kia Ngai kirauga ihinda rigikorwo ni riathie muno ni etereire muno na akiona ni takwagia na ndire nene muno no Biblia irauga atiriri riria athire te guthangania ri Ngai ni amumireire o ringi akimwira ni Jehova Ngai uria wakumireire na agikwira Elieza gutire hingo agakugaya no ni ngakuhe mwana umanite nawe mwana ucio niwe ugakugaya na keri aikiuria ingigitikia atia kuona miaka yakwa ni thiereire muno ona miaka ya mutumia wakwa ri ni thiereire muno ingikimenya atia kiugo kia Ngai kirauga Jehova Ngai akimunyita guoko akimuruta nja akimwira Ibrahimu rora iguru niki urona iguru rora matu-ine unjire niki urona akiuga nie ndirona njata ciurite muno akirwa atiriri citare imwe kwa imwe na ugicoke uhe mathabu macio kiugo kia Ngai kirauga atiriri Ibrahimu ni akigeririe gugitara no agikinya handu akiuga Jehova Ngai itingitarika ni nyingi muno ici ni nyingi muno mugambo wa Ngai ukimucokera ringi kumwira Ibrahimu ndukagea na nganja nanie ni tondu ni ukagea na andu mahana ta njata icio matigatarikaga uguo niguo Ngai amwirire ambite kugia na nganja ati kweli Ngai no ahe mwana omwe Ngai akimwira ti umwe akimwira your descendants na ria othe njiarwa na njiarwa ciaku itigatarikaga Ibrahimu ni tondu nie ndi Jehova Ngai uria ugutongoretie no ria waritie kiugo iguru riaku nie ni gwenda andu marahure witikio wao na njira nene
no hurane na roho ucio wa nganja tondu ni roho wa ngoma uregane naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu aingi mareyuria makeyuria atiriri niire Ngai no akindathime kuona atiriri ndiagithomire, kuona atiriri gutire mundu njiguaga, kuona atiriri maundu makwa ni makirugamire. Ngwenda wehutie roho wa nganja we uthikiriirie kiugo kia umuthi, ni tondu ndumitwo ta munabii waku ngukwamure thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakwehutiria roho ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amukira mubango ha Ngai uria mwagiriru muturire-ini waku nigetha wanjie gukira, wanjie kwambara ringi, no tige kwiguira tha kiugo kia Ngai gikinyanire muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni uranyona haha ri ni ngukuhe wira munini kuri hingo emwe muturire wakwa wari thi muno, ona ni ndonaga Jehova Ngai tariganirwo ni nie, na gugikinya hingo emwe mundu umwe agiuka muthuri mukuru agiuka akinjira atiriri nie ni ndirarotire na twiritwa twitikie iroto cia andu aria mena mbuĩ na athuri acio. Nie ni ndirarotire Ngai akurathimete na akurathima na ngari, no ngirora ngiona kweli fiu Ngai no ndathime na ngari. Ngirora muturire wakwa ngiona mushara wakwa wari 1,500 hari mweri, ti muthenya, mweri umwe 1,500 mweri nga. Ngirora ngiona aca na ngiingira nyumba ngiigua gutheka muno, ngicoka ngiigua kurakara, ngiuga muthuri toyo angiuka kuthakira atia ati Ngai ati nie no ngie na ngari, ati ni ona Ngai ahete ngari na Ngai ndathimite. No riu ri undu ucio ri tondu ni ndageire na guthangania ni ndaikarire miaka ingi 6. Riria ndaikarire miaka 6 ngira Ngai ihinda ni riakinya uhe ngari, Ngai akinjira ndatumanire ugikararia, ndatumanire ukigia na nganja, tumanire miaka 6 mithiru, ngituma muthuri okia kwira ni ngukwambararia no niguo ngugwikira ukigia na nganja, nikio weterera ngari, nikio wathie maguru, nikio wathumbuka miaka 6 ngira Ngai ni sorry muno na ngiukiriria ngiregana na roho ucio wa kugia na nganja na Ngai akindathima. Ni ngwenda kuuga kuri andu munjindoreire ni muikarite ihinda inene muno tondu wathanganirie o mwaka wa 2000 riu ukirora miaka iyo ri twinayo ri ithiete riu miaka igana. Ngai ni arenda roho ucio kweherere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakuhe wira wa Ibrahimu, ndacoka ndakuhe wira wakwa, no ni ngukurutira andu angi ma Biblia-ini tondu nao mari ndungata cia Ngai. Uyu ni roho unyitaga nginya ithuĩ turutaga wira wa kigongona. Ndugaikare hauge ni ndinginyitwo ni roho wa nganja kana ndingigia na mathangania. Kiugo kia Ngai kirauga thiini wa ibuku ria Luke chapter 1. Luke chapter 1 ni kirario horo wa ndungata emwe yetagwo Zekaria ri ni aikarite ihinda inene muno mena mutumia wake wetagwo Elizabeth, na Biblia irauga atiriri miaka iria maikarite ri matiahotire kugia ciana, na Zekaria ari muthinjiri Ngai munene, niguo kiugo kia Ngai kirauga ari muthinjiri Ngai munene, na andu ni maikaraga muno makamuthekerera tondu kiohonaga giconoko kinene muno o ta uria andu mathekanagirira muthenya wa umuthi. No ko wanathekererwo. Zekaria ni athekagirirwo mena Elizabeth, magakirwo atiriri itondu ni inyu mugituhunjagiria ri mugagitwira uria Jehova Ngai arauga ri wewe munabii witu Zekaria kai Ngai atararia iguru ria mutumia waku Elizabeth uria turite ethata na ndangigia mwana kwa ihinda inene, kai Ngai agakimuhe mwana ri kai ihinda riri wathie guturutira thinjo ri na gutuhoera mbere ya Ngai ri kai utangihoera na wihoere na family yaku. Ni athekagirirwo na kanyururio muno, no ni ngwenda gukwira muthenya umwe wa mithenya ta muthenya wa umuthi Ngai andehete TV-ini ino maundu ma Zekaria ni magarurukire. Kiugo kia Ngai kirauga riria we mwenyewe athire kurutira Ngai igongona na akiingira hekaru-ini, na Biblia irauga kirindi kiingi muno na kinene muno nikiahoyagira kuria nja. Riria we aingirire hekaru-ini na agithie kucina ubumba, kiugo kia Ngai kirauga muraika akirugama mwena-ini worio wa mathabahu na akimwira Zekaria, nie ndumetwo kuma matu-ini njuke ngwire mahoya maria uhoyaga ri ni makinyite, na kio giconoko kiria ukoretwo na kio ri ni gukwehereria Jehova Ngai agukwehereria. Ni tondu weri na mutumia waku ri ihinda ria kinya ri ni mukugia mwana wa kahi, na mwana ucio ri ritwa ria kiagetwo Johana, na riri ni mukamukenerera muno na ni agakenagia ngoro yaku muno, ni tondu ni agatua mundu munene muno ni Jehova Ngai, na ni agathiaga mbere na hinya wa Ngai. No guo ri wiharirie. Kiugo kia Ngai kirauga ndungata ya Ngai yo nerugamite hekaru-ini thiini o haria hatheru muno makiria. Biblia irauga
agikararia akigia na ihinda ria kugia na nganja agithangania akiuria muraika nie ndi muthuri wina matuko maingi muno ndi muthuri wina matuko maingi muno na mutumia wakwe na matuko maingi muno ni mukuru muno ithuiri tukuhota kugia mwana atia ni undu uriku tukumenya atia agithangania na ni ndungata ya Ngai Zekaria erwo ni akuninirwo giconoko erwo ni akuheo mwana no agithangania kiugo kia Ngai kirauga atiriri kumania hau ri muraika akimwe akinjitambulisha akimwira Zekaria niere jetagwo Gabrieli na nyumite o haria gite-ini kia unene kia Jehova ni ndumiriri heirwo toria Jehova Ngai enjarahuririo muthe nguhe ndumiriri muraika akiuga ni ndumiriri heirwo ngurehere yaku ya kwehererio giconoko ona kugia mwana niguo Biblia irauga na kumania hau akirwo no ni tondu ni wagea na nganjari na ni wathangania ndumiriri iguru wa ndumiriri iria heirwo ni Jehova ri kumania riu ndukwaria rurimi rwaku rutikaria ringi nginya riria mwana agaciarwo ria hanire tari ihera na andu aingi tha ici turaria no ko ni wathikiriria aha na no korwo ni nguga na ni nguhoera andu aria othe arwaru no ko wehi urerora ukauga atiriri Jehova Ngai ri no akihonie stroke ino ina miaka 5 ndakwira mwena wakwa worio ndingihota guthie ona ni kumio nyumagio nja Ngai ri no ahote kuhonia gwenda gukwira wa bararia witikio waku theine wa ritwa ria Jesu Kristo weherie mathangania mau theine wa ritwa ria Jesu tondu mathangania ni roho wa ngoma na ni ndaukuma kuri mundu wothe uraje ndorera ni ndakwehereria roho ci wa mathangania ni ndaukuma urotoma urothira urohinyiririka no rwaga hinya theine wa ritwa ria Jesu Kristo ndambararia witikio waku nigetha wenyitire ndumiriri ino ya Ngai ati Jehova Ngai wa Israeli ni aroka gukuninira giconoko ni aroka kuninira family yaku giconoko uturite miaka mingi ona no ko uturite miaka mingi utari wahika kana utari wahikania ni ngwenda gukwira giconoko kiu Ngai ni arakwehereria thiine wa ritwa ria Jesu Kristo no nginya tuhurane na roho wa nganja thiine wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo kia Ngai kirauga ndungata ya Ngai yaikarire etekwaria yaikarire atekwaria mieri 9 riria mwana aciarirwo nirio Zekaria aririe urenda kuingira ihera-ini niki tondu riu ria ihera mundu urahotaga kwaria riu ndangiaria ni tondu ni athanganirie nginya haria hatheru athanganirie nginya gigongona-ini agiciria hihi ri hihi undu uyu ni ugwikika Biblia irauga akiingirio ihera-ini ria kwaga kwaria mieri 9 ni ngwenda gukwira thiine wa ritwa ria Jesu ndugetikire kuingira ihera-ini thiine wa ritwa ria Jesu Kristo tungitikia Biblia irauga Jehova Ngai no atwe kindu giothe twendaga gutire kiama Ngai atangituringira gutire kiama Ngai atangituringira ni ndaturaga itetikitie uhoro wa kuhona ni ndathanganagia muno andu ni mahonaga gikoragwo gikibunga macoi ni andu ni mahonaga nginya muthenya umwe ngithie mucemanio wekitwo kiharo-ini kinene na ngiona andu othe merwo ihinda ria kuhona ni ria kinya na mundu othe murwaru aigirire guoko gwake haria murwaru ni ndiahingire maitho tondu mutumia uria twariganitie nake ari na ngoita yaihurite haha ngingo ngiona aigirira guoko na riria aigirire guoko ndungata ya Ngai kuria ni kuhoya yahoyaga ni ndamgeire na ihinda ria guthituka muno riria ndaiguire mutumia anjia kuga mbu mutumia akiuga mbu oro rimwe na nie ni undu wako makangianjiriria kuga mbu oro rimwe na ningianjiriria kuga mutumia akigwa agwa na nie ngigwa hau na ithuothe tugigiuka tugikioyo tugitwarwo o haria njukwa-ini haria ndungata ya Ngai yahoyaga na riu ri ni gwakinyira ingo ya kuria atiriri we niki Ngai agwikira mutumia akiuga nie ni ngoita ndurite nayo na andu ni manjui na ni mangingo yake hatiari kindu undu ucio ni wehe etikirie hatari nganja no nie nderoragira ni tondu ndari na nganja undu ucio ni wahanire ta wathukia mutwe nginya ngenjia kuga mbu na ningi kiurio nawe mwana keri itondi akihikanitie we ni kiama kiriko aringirwo ngiuga nie na nie ni ngoita ya mutumia uyu ndona yathira na riu nie ni ndanjia gwitikia ndiatwarirwo ho tohe kiama ndaringirwo ndatwarirwo ho ni tondu roho wa nganja ni weherire riria ndonire mundu ngiahona ni ngwenda witikie we undorete na no ko ni
uturite uthumbukite ni tondu wa ngoita ona andu anyu marwarite mirimu ya meciria ngwenda mwitikie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu kiheo kia Ngai ni kiama na kiugo kia Ngai ni kiama gitikamucokerera matu-ini gitahingite uria giatumirwo kihingie kiugo gia kuhonania no nginya kihonanie kiugo gia kurathima no nginya kirathime kiugo gia kwambararia andu no nginya kiambararia andu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo noguo ni ngwenda mwambararia mawitikio wambararia witikio waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Jehova Ngai wa Israeli ni agukurathima kuri mundu umwe ngwenda kwaria iguru riake wetagwo Loti gutire mundu utamui tondu Loti niwe maturaga na Ibrahimu na ni arathimitwo muno ni tondu wa gutwarana na ndungata ya Ngai etagwo Ibrahimu no ni gwakinyire handu riria magire makugia na thina wa ngarari na mbara magitigana Ibrahimu akimwira we Loti hatire bata waturwe nawe wewe thurere kuri okwenda we thurera kuria cianda-ini cia Sodomu nie ni ngwambata irima iguru we thurera irima iguru nie no nguikuruka kuria ituamba-ini na cianda-ini cia Sodomu na kiugo kia Ngai kirauga nake Loti akirora akiuga kuria nikuo kwina nyeki nduru akiuga nie ni ndaikuruka cianda-ini cia Sodomu no kiugo kia Ngai kirauga atiriri rimwe Jehova Ngai wa Isiraeli ni arakaririo muno ni itura ria Sodomu na Gomora na akiuga ni nguikuruka nigetha ngone njoke ndimanine ngone waganu ucio njoke ndimanine kiugo kia Ngai kirauga ni Ibrahimu ni ahoire Ngai muno akimuria Jehova Ngai tonu woka kunina Sodomu ri ikungionekana andu 55 ikungionekana andu 50 amuthaithire muno akihoera Sodomu akimithaithanira agikiuria igungikioneka mundu umwe kana andu 5 Jehova Ngai akiuga angiko kwina umwe muthingu ndingimuninaniria na andu aria aganu na riu ri malaika eri ni matumirwo maikuruke Sodomu mathie marute manyite Loti macoke manyite mutumia wake Loti arathimitwo na iretu eri amarute kou nigetha mwaki ure ta mbura ucina itura riu rithire no kiugo kia Ngai kirauga riria mathire kuo ri so mundu gwitwo Loti ni aririe muno akauga riu tugwika na Biblia irauga riria araika monire mundu ucio ni marathinania nake mamunyitire moko makimwambatia iguru hamwe na mutumia wake na iretu akeri no kiugo kia Ngai kirauga atiriri mutumia wa Loti ni ageire na nganja na mathangania tondu meritwo mwambate riu toni twamutigira mwambata muthie biu tondu Jehova Ngai arauga ndekunina itura riri muriho no nginya mbia muthare na kiugo kia Ngai kirauga atiriri mutumia ageire na nganja na githangania na oro mwakiuga kari undu uri kwi munauga itura ni ria cinwo ri gucinwo atia mwaki ukura kuma matu-ini atia mwaki ne mbura akigia na mathangania akigia na nganja agikirwo roho ucio ni ngoma Biblia irauga akihugura na riria ehugurire kiugo kia Ngai kirauga Ngai amutuire ihiga ria cumbi riria rithia kwionerwo Israeli nginya muthenya wa umuthi kuri andu miturire yao ni ya stagnatire go stagnate ni kuga muturire ucio warugamire hau nduthiaga na mbere nducokaga na thutha ndugwaga na mwena gutire ikinyo na rimwe rithiaga gutire undu no muthiaga na mbere muturire-ini waku ni tondu wageina roho wa nganja niwe nuonire Ngai ta we uri andu aria matetikitie ati ni Ngai wakumbire na Ngai ena mubango iguru riaku we uri andu aria mahenekire ati ithuĩ twaumire nugu-ini ati ithuĩ twaumire nugu-ini tugiuka uguo ngorira-ini tugiuka uguo ithuĩ ni kumbwo twombirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithuĩ tutihananitio na ngorira na nyamu ingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngwenda wambararie witikio waku ni tondu ni Ngai wakumbire ume muturire-ini wa go stagnate ume muturire-ini wa gutura handu hamwe riu atumire nginya ciana ciaku iture handu hamwe we wahanire ihiga ria cumbi nderwo ni Jehova Ngai njoke ngukwamure thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ojigue muthenya wa muthe tondu ni munabii waku ojigue o kuria guothe urerorera Kameme television uri ojigue Ngai agukwamure thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuona Ngai tangirathima biashara yo yaku ni tondu umitaga kioski iyo biashara ya kioski no yo ingituika supermarket o hau ukinyite no Ngai angikurathimira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova Ngai ndarathimagira andu weru-ini Ngai akirathimagira andu weru-ini nduthome ibuku ria Genesis chapter 26 ni ukuona kuri ndungata ya Ngai etagwo Isaka erirwo andu aria angi guku ni kwarire ni kugeire na ng'aragu na andu aya angi othe marathie kuhoya irio bururi wa Wafilisti akiuga niiri ni ngukiambata kuo Jehova Ngai akimwira atiriri guku kugire na ng'aragu na kumarite oguo ri ni kuo ngukurathimira we ndukarore andu aya ti atigeri Ngai ndukamarore
we guku ni kwa ngukurathima na tondu kwina ng'aragu na nikumite muno ri mugunda uyu waku ri uhande mbegu ajia kurima no hande mbegu na kiugo kia Ngai kirauga itha kadathanganirie ona hanini ona kumita na gutari mbura akianjiriria kuhanda mugunda wake. Biblia irauga mwaka ucio agethire 100-fold, agethire nginya akimaka ni tondu Jehova Ngai amwire ni nie ndi nawe o hau uri. Ngai no akurathimire, Ngai no akwambararie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuri andu maranjendorera mwe marirare to nginya uke Nairobi tondu Nairobi yetagwo city. Kuri andu marathimirwo kou marirare, kuri andu marathimirwo Githumo. Tiga kurora ti hare ori ni Jehova Ngai uria we nake. Nikio ndirenda gukwambararia witikio waku ruhucio wa nganja thire ti hare ori. Asha ti hare ori ni gwenda gukwira uthikiririe ti hare ori ni Jehova Ngai uria witikitie niwe ugukurathima thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu kuri andu maturaga na mirigo na certificate mohete eni ni njui ngarathimirwo America o guku rona totangirathimiro Ngai no akurathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai uria we America no we Kenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nie ni ndirona ndikarathimirwo guku, nie ni gwenda guthie bururi wa nanja, ona bururi wa nanja waga Ngai ugacoka utari kindu onaki. Ngai no akurathime heria nganja o hari ori thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakwira uguo ni tondu ariri andu aingi matigituraga ma stagnated, miturire yao ni yakinyire muico ni tondu mageire na roho wa nganja o toria mutumia wa Lot yageire na roho wa nganja. Na Biblia irauga akigaruruka riria agarurukire atwikire ihiga ria cumbi nginya muthe miaka na miaka athia kwirorerwo ni andu hau atiro niwe wageire na nganja, uyu niwe wathanganirie. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutigatuike uguo iguru riaku, iguru ria mutumia waku, iguru ria ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu ona kuri na nduma you must make progress. No nginya uthie na mbere tondu Jehova Ngai wa Israeli ni aratwira tuthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu. We declare corona will not colonize us in the name of Jesus Christ. From today, Jehovah our Lord is able to guide our nation, is able to deliver us. Our nation belongs to God because the Bible says, blessed is the nation whose Lord God is their God, Lord Almighty God. The Bible says, righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any nation. We declare Kenya will not be taken hostage. Kenya will not be taken siege. In the name of the Lord, everybody pray, everybody pray, everybody pray. Maya soretai, rakamakataya, letamako zekatai, lemasorina malakotaya, lekataya rabaganda. We declare corona will not colonize Kenya in the name of Jesus Christ, because Kenya is a godly nation, is a righteous nation. In the name of the Lord, the Bible says, blessed is the nation who the Lord God is their leader. Jehovah is our leader. Jehovah is our leader. Hata kama mti umekatwa, kuna tumaini. We want to declare there is hope for Kenya. There is hope for business people. There is hope for our schools. Kenya will go back to normal. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. We declare Kenya will go back to normal. Kenya will go back to normal. Hey! Kule muthuri umwe wandikitwo thiini wa ibuku ria 2 Kings chapter 7. Undu ucio ni wamakirie muno. Biblia irauga atiriri thiini wa Samaria ri Samaria yothe ri ni anyititwo migwate ni Jesi ya Suriata. Na Biblia irauga atiriri gutire mundu waingiraga ona gutire mundu waumaga. No kiugo kia Ngai gikauga atiri kwari na ng'aragu nene muno Samaria tondu gutire irio marareherwo. Nginya gugikinyirirwo hingo atumia eri ni maria mwana. Urore undu ucio ni muritu muno. Mwana ebata na mwana eruo na more specially kuri atumia. Kungigakinyirirwo ni kwagia ng'aragu na andu ni mahatiririka.
ginya atumia aya makigea na riciria ria kuria ciana na magikorwo ni maria mwana umwe. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, ona kugite na thina munene oguo ri, Biblia rauga mutwe wa bunda kana kiongo kia bunda kiaumaga mbeca nyingi muno. Andu mendagirio mai ma nyoni nigetha marugire ciana ciao ucuru. Niguo kiugo kia Ngai kirauga. Ni kwari na ihinda iritu muno, no munabii ni aumirire. Muthenya umwe munabii akiumira wetagwo Elisha, na akira mundu uria wa the right hand man of the king of the king arugamite hauri akimwira atiriri, uthiwire muthamaki atiriri, no menye muthenya wa umuthi utari na nganja, rucio ri rucini ri mutu uria mutheru muno ri mutu uria muhinyu muno ri ni ukaumaga fedha nini muno tondu kilo ta 3 ikaumaga nuthu ya shekeli. No guo ri thiu mwire rucio. No Biblia rauga atiriri, muthuri uyu ri ni ageire na nganja, akimwira atiriri, ona tone nie ngetaithagiriria muthamaki ri, na riu no anjira kiugo giki ngere muthamaki ri, Jehova Ngai ona ngiuria tambura matuini ahingure matuini ri, undu uyu no wikike. Muthuri ucio ni ageire na nganja, agigea na mathangania ati ni gugakorwo na mutu wa kurio ni andu, na andu othe ni maka afford kugura mutu. Kiugo kia Ngai kirauga Elisha ndungata ya Ngai munabii agikimurora maitho akimwira riu weri, ona ndu teithagiriria muthamaki ri, ndakwira atiriri, ni ukeyonera mutu ucio na maitho maku, no nduga ucuna nduga uria we. Na kiugo kia Ngai gigikinyanira rucini muthenya ucio ndungata ya Ngai yaugire ri, kiroko gia tene ri, andu makianjia gwitanai kuri na mutu kihingo-ini gia Samaria. Nake uyu uteithagiriria muthamaki ni athiri akirugama kihingo-ini kiu nigetha nake erorere, agikiona mutu uria warathirwo no uria weritwo, no andu magiuka makimutindika makimukinyangiriria hau na agikwira hau. Onire mutu na ndu amuteithirie ni tondu wa kugia na nganja. Roho wa nganja ni muru, regana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Weurana na roho ucio. Ni nyendete Petro muno oko kwi mundu nyendete na guthoma uhoro wake na kwenda kumenya uria aturire. Ni mundu etagwo Petro. Biblia rauga atiriri, kuri rimwe mari iria-ini na merikebu yawe kihurwa ni ruhuho muno, mai makenjia kuingira, na tondu Jesu ndari merikebu-ini yo ri, atigitwo mwena uria ungi wa iria-ini akihoya ri, kiugo kia Ngai kirauga Jesu agiuka agereire mai-ini iguru. Riria okiri agereire mai-ini iguru, na uririkane riri ni iria iriku muno, agiuka agereire iguru, na andu aya angi othe makiuga hai uyu ni roho muru, this one is a ghost, uyu ni roho muru. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri, Jesu akimera mutikamake, nenie mwalimu wanyu, nenie Jesu. Petro akimwira okorwo niwe uragera mai-ini iguru, undu uria utari wonekana thiini wathi, njira njuke, ona nie ni ngugera, njira njuke okorwo niwe. Jesu agikimwira come, uka. Biblia rauga wega atiriri, kumania hau Petro ni tondu wo shamba hatari guthangania, akiuma merikebu-ini agikinyanga mai na akianjia guthigera iguru ria mai o to ria Jesu agerire iguru ria mai. No riria agugukire akirora makumbi hanini, akiona ta makumunina, guoho wa guthanganio kiingira thiini wake, akianjia gutoberera agikihoya oi ndeithia. Jesu agiuka akimunyita guoko na makianjia gugera mai-ini ringi makiingira merikebu-ini. Ni ngwenda gukwira that which is impossible with men, it is possible with God. Undu ucio uremete andu, Jesu no ahote muthenya wa umuthi, angikorwo no witikire kweheria roho wa mathangania, no etikire kwehutia nganja. Kindu kimwe gituhuragiria roho uyu fiu na kihuranaga na roho uyu, nikio ngwenda gukwira, ni tondu andu aingi ni maranjuria Pastor Wanderi, roho uyu uri tungikwehutia atia? Ni ngwenda gukwira kiugo kia Ngai ni kiandike thiini wa ibuku ria 1 Corinthians chapter 12 from verses 9. Ni ngwenda uthikiririe wega muno. Akorintho wa mbere murango wa 12 na kamuhari ga 9, kiugo kia Ngai gikauga, na roho o uria weri ni atuheaga iheo, agakiheana roho, agakiheana kiheo kia witikio, agacoka agatuhe iheo cia kuhonania. Uthikiririe wega muno, agatuhe kiheo
kia witikio agacoko we roho agatwe iheo o iheo cia kuhonania roho cio witagwo kana roho cio witagwo wa mathangania uhuragwo ni kiheo gitagwo kia witikio kiu nikio kininaga roho wa mathangania pio the gift of faith na gift of faith ni gukararia maundu maria mekuo ginya wona ni ukuhiriirie mbirira-ini ukauga nie ndigukua ta Daudi ni umwe wari na kiheo giki kia witikia ahetwo kiheo kia witikio not the common faith but the gift of faith na kani augaga Daudi ni akiraga kauga nie ndigukua ndigũthie mbĩrĩra-inĩ arĩa marĩ mbĩrĩra-inĩ matikũgocaga mwathani nie ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ndũrendahaga mawega ma Ngai na angĩkorwo kwĩ mũndũ ũndorete na we ũkinyĩte hau ũtengeretio nĩ cancer kana nĩ HIV and AIDS kana nĩ mũrimũ ũngĩ ũkona nĩ ũrona gĩkuũ na maitho nĩ ngwenda gũkwĩra anjĩrĩria kũgĩa na gift of faith tondũ nĩ ngũhoya nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrakinyĩte handũ akona mũtũrĩre wake nĩ wakinya mũico amukira kiheo kia witikio receive the gift of faith nigetha ukire ringi warahuke Daudi ena kiheo kiu kia witikio ri Biblia irauga atiriri kuri hingo emwe Israeli gwaturaga mbara we ihinda inene muno na gutire mundu towe rugano rwa Goliath waturaga ikarire Israeli aturaga maikarire miaka mingi na ni anagirira akauga atiriri angikorwo kuri umwe wanyu Israeli monge muruto kiahurana nani na ajide ithuĩ wa Filisti nĩ tũgũtuĩka ngombo cianyu no hingo yothe mwaruta mũndũ ndamuhota inyuĩ Israeli mũgũtũra mũrĩ ngombo citu na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mũthenya wa mĩthenya kiugo kĩa Ngai kĩrauga mũthenya wa mĩthenya nĩ wakinyire Daudi akiumena na kĩheo kĩa wĩtĩkio agĩũka agĩkĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũndũ akũheo ũrĩa ũkũraga Goliath akũheo kĩ tondu tuwega kurwa bara itari na umithio uturaga bara ine na itire na umithio bara cia kiroho bara cia meci itari na umithio ndukarwe bara itari na umithio bara itari na kiguni muturire-ine wako Daudi ni oririe akoheo ki akirwo riri ni akoheo muiretu wa muthamaki Saulu atuike mutumia acoke gutire hingo ona emwe aritikagirio arute igoti we na family yake gutire hingo aritikagirio arute mbia cia igoti na magoti maria mothe merutagirwo Israeli kiugo kia Ngai kirauga agitwarwo mbere ya muthamaki Saulu akira Saulu nie nguthie kuhurana na Goliath Saulu akimwira riu ri urathi kuhurana na Goliath we na wewe mwanake wa miaka 17 nduri na experience yo yothe kiugo kia Ngai kirauga we nierire muthamaki Saulu ndurite kuria weru-ini ngireithia na rimwe ri ndumbu ni yumagira kana nduba ni yumagira igoka kunyita ng'ondu cia baba ngimiunanga ona kuri ingo muruthi waumirire ngiunanga ngiuraga noguo ri uyu ruraruma jeshi ya Jehova ri nake kiongo giake ngukinengera nyoni cia ri ucio ni witikio tondu Daudi ndathiete bara-ini ringi itagwo gift of faith na kiugo kia Ngai kirauga riria arogamire uguo makirona na Goliath akimuria wanjukire na kamuti tondu nie ureciria ndi ngui no kiugo kia Ngai kirauga Daudi akimwira we wanjukira na matharaita manene ma bara no nie ndagukira na itharaita rimwe ritwa ria Jehova Ngai wa Israeli o we uria unyararite jeshi yake muthenya wa umuthi kiongo giaku ngukihe ndege cia riera-ini ngukihe nyoni cia riera-ini na ni ngwenda muthikiririe ni mwanake urari uguo iyo itagwo gift of faith ndakuhera thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tondu ni ndona andu ni manjia kwambararia mawitikio mao ngumuoera thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ hingo ĩno gũtumanĩte ugie na kiheo kia gift of faith gia kwambarara nganja ciothe ithire ati Ngai ni agutuma kugie na njira kuria gutari na njira Ngai ni agutuma uhone thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona ni ndaugira TV-ini no nigetha Ngai amwambararia witikio wanyu corona ni kuhonwo na kuri hingo igakinya muico na tutikameiguaga thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na mirimu iria ingi yothe iragwo ndihonaga nguhoera maundu maya ni nguhoera mundu wothe murwaru mirimu iria yothe ngugweta Ngai ni akumuhonia ni tondu kwina kiheo thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ni kwenda kuhoera andu aria othe miturire yao ya stagnatire uturaga handu hamwe ta mutumia wa Loti thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo no nginya Ngai agukwamure ni kwenda kuhoera andu aria othe makwenda kwirutira mihothi yao na mbeca ciao ni nguhoera biashara cianyu ni nguhoera mbeca cianyu itikanorire macira igoti-ini ni nguhoera mbeca cianyu itikanarogwo na mawira manyu matikanarogwo
thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na mbeca ciaku itikanorire mirimu-ini ni tondu ni ngwikireire namba hau no wirutire mihothi yaku nigetha hote kurihira program ino na Ngai ni agukurathima no nyende kwanjirira na kuhoya ni tondu wa andu aria othe marwarite ni tondu ndona andu ni mambararia mawitikio angikorwo rwarite murimu wa thakame thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ngwenda gukuhoera ni ngwenda weigirire guoko gwaku kiongo angikorwo we urwarite kiga kimwe giaku kuguru weigirire guoko gwaku kuguru ehutia nganja icio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mukoretwo na thina muratura muthiaga dialysis ni tondu higo cianyu ni ciaregire kuruta wira no iriuke ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni nguhoera aria makoretwo mena thina wa ngoro nguhoera aria makoretwo mena thina wa mahuri ona aria makoretwo na goita na asthma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni nguhoya mirimu yo yothe ndiragweta Jehova Ngai wa Isiraeli uria uheanaga kiheo na ni akeanite aromuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na riu ni tondu ndona ni mwambararia mawitikio manyu mwathani we uturaga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo owe Jehova Ngai wombire iguru ona thi owe ugaga kure na gukaura Ngai ni ndaguthaitha ni tondu ni uthaithagwo na ugathaithika ona ukaigua Jehova Ngai ni ndaguthaitha mwathani ni tondu wa mwiroreri uria uturite anyaririkite muno makiria ni tondu wa murimu wa cancer thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli ni ukonia cancer thiini wa ritwa ria Jesu ni ndaguthaitha ta uria kiugo giaku kiugaga you sent your word and healed the sick ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo cancer ya thakame thiini wa ritwa ria Jesu leukemia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo cancer ya mahindi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo cancer ya nyondo na cancer cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndacikũrana cirwaga hinya irohinyiririka na yume mwiri-ini ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndahoya mutura muoyo ati Jehova Ngai we uhonanagia ni witagwo Jehova Lavo tuonagia mirimu itu yothe cancer yo ni ehera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na waria marandikirwo gikuo kwa ngoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndeheria roho cio wa gikuo marotura muoyo nigetha marahege mawiga maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndakwambararia Ngai ona ndauga ni wagirire ni tondu wewe Jehova na we muthamaki ni ndahoya ni ukumahe njeru ona ni ukumahonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twaregana na roho cio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya mbeca cio itikorire mwathani murimu-ini uyu wa higo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndaguthaitha mutura muoyo ati ni ukonia aria othe marwarite arthritis ni ukonia aria othe marwarite asthma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya murimu ucio wa fibroid thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kinya mwisho kumania riu ni ndahoya ni tondu wa roho na murimu wa shukari diabetes ni ndaukuma ndaugoro hinyiririka ni tondu ni daimono yume thiini wa thakameyo yume thiini wa mwiri ucio na wari othe mandikirwo guthinjwo thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa murimu uyu ni ndatha kuhona ndatha maitho mau mahone ndatha kuguru kuu kuhone ndatha guoko kuu kuhone thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jehova Ngai wa Isiraeli ni ndahoya ni tondu aria makuite mwena umwe makoretwo mari na stroke ihinda inene bwana ni ndaguthaitha mahindi mao mariuke ni ndaguthaitha Jehova nyama ciao iriuke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mikiha yao iriuke reke kugie ringi Jehova Ngai na muoyo na hinya iguru wa miena iria ikuite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndakwambararia Ngai ona ndauga ni wagirire ni tondu wewe Jehova ni ndahoya ni tondu andu aria othe marwarite mirimu ya meciria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya marohona kumania muthenya wa umuthi ona aria othe mena hypertension na high blood pressure ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uromahonia homa cia mithemba yothe itongoretio ni pneumonia na coronavirus I declare the healing of God upon your life thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Jehova Ngai wa Isiraeli ni ndaguthaitha ni tondu aria mwathani Jehova Ngai maturite miturire ni tondu ni magire na accidents mitino ya farafara makiunikaga mahindi mao ona angi makiunikaga mugongo ndaguthaitha ihindi rinyitane na ihindi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya uromahonia ni tondu wewe Jehova na wewe Ngai munene
aria mathingarite matu mao ndahoya mahinguke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndakwambararia Ngai, ona ni ndauga ni wagiriire ni tondu wa gutuhonia. Wewe Jehova utuhonagia, ndauga ni wagiriire Jehova kumania ihinda-ini riri, na atari nganja ni twamukira uhonio witu thiini wa Kristo Jesu. Ni twahoya ona twetikia. Amen, amen. Wetikia hatari nganja. Jehova Ngai ni akuhonetie. Na riu ni ngwenda kuhoera family iria ciothe ituraga ciururaga, ituraga irugamite handu hamwe, ni tondu ni kwaingiria roho wa nganja, o toria mutumia wa Loti arugamire handu hamwe agituika iga ria cumbi eroragirwo. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndaguthaitha Mwathani, ni tondu wa family iria yakinyire muico na igiture stagnated ikirugama handu hamwe ituraga eroragirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndaguthaitha o toria wehutiirie giconoko Zekaria na Elizabeth, ni ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu family no mehererie giconoko kugie na njira ringi, tondu ni uturaga njira kuria gutari na njira thiini wa ritwa ria Jesu. Aria maturaga manyararitwo family kanyararwo ni tondu ciana ni ciathomire ona ikiaga mawira angi. Jehova Ngai wa Israeli ni ndigano cia micii, ni ndaguthaitha uingirire riu urathime anake, urathime airitu thiini wa ritwa ria Jesu. Na waria manyititwo migwate ni maroho madawa cia kurevia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ndahoya kumania riu mohoke, anake mohoke na iritu mohoke, athuri mohoke ona atumia mohoke, kugie na progress ringi miturire-ini yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni ndahoya uge waku Ngai na mubango waku Jehova urotwika iguru-ini ria urakinyanira iguru wa miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twahoya ona twetikia. Amen, amen. Ngai amurathime, Ngai amwambararie mundu wothe utahonokete. Uga thutha wakwa, Mwathani Jesu ndoka mbere yaku uhonokie, andika maritwa makwa ibuku-ini ria muoyo. Kuma muthenya wa umuthi ni ndahonoka. Ngai akurathime, Ngai akwambararie, na ni ndetikania hatari nganja andu ni mohoka miturire yao ni guthie na mbere ona kwina nduma. Utheri witu ni Jesu. Ngwenda riu kuhoera aria othe marerutira mbeca ciao mihothi yao nigetha ma support program ino, nigetha ngakurehera ringi muthenya wa Sunday ta munabii, nigetha njarie kiugo kiria kiri kuheaga wetikio munene muno na kiria kiri kuheaga kirigiriro kinene muno thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni ndahoya ni tondu andu aria othe marerutira mihothi yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ndahoya kirathimo iguru ria miturire yao na kumania riu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndahoya mbeca ciao no tonga wao ndukorire mirimo-ini, mbeca ciao no tonga wao ndukorire magoti-ini, andu maturaga magoti-ini macira-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, kiugo giaku kiugite ni urirathimaga wira wa moko maitu. Ni ndamarathima, ndarathima mihothi yao yothe, aria othe mararuta mihothi yao ni tondu wa ciana ciao, ni tondu wa biashara ciao. Mwathani ni ndamarathima, marotura mari arathime kumania riu thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twetikia. Amen, amen. Ngai amurathime, Ngai amwambararie muno makiria. No gwenda gucokera o ringi njuge ndahoera andu aria othe maratuma mihothi yao na icunje ciao kuri namba ngwikiriire hau TV-ini. Namba ĩyo no umihuthire kwa njira ĩyo, ona no umiandike, no unyandikire message nini angĩkorwo wina ibataro ngenda tuoe hamwe, na Ngai ni agukurathima. Ngai amurathime muno. Nie tuma nawe ngikurehera kiugo giki hamaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Ngiuga hinya wa Ngai urotura uri iguru riaku. Jehova Ngai arogutongoria, roho wa nganja orothira, na kumania riu kurogea na njira kuria gutarari na njira. Shalom, shalom. We worship your name. He is our God. Hey, tumshangilie Bwana. Glory be to God. Praise the name of the Lord. Kenya belongs to God. Our nation belongs to God. Kayuria watobire agituiga Kenya. Hii ni yeye yuko na our last word. Neno la mwisho liko na yeye. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world.
The infection is spread from droplets of